Gũtebeba, mũhũthia na mũndũ kwaga kũruta wĩra ũrĩa athĩirwo nĩ ciugo iria itigĩtwo tũnua-inĩ twa aciari a cukuru wa Precious Talent mwena wa Dagoretti ũrĩa ũrĩkĩtie kũũrwo nĩ arutwo anana arĩa marahobanĩrio nĩ thingo na gũte muoyo mũtino-inĩ ũrĩa rĩngĩ ũngĩrarigĩrĩirio ciũria ici ingĩracokirio. Nirudi mara tatu sikupata mtoto. Sasa ile harakati nikitafuta nikilia, na mwingine akaniambia kuna mtoto amelala huku na amefunikwa ni kama amekufa. Kwani niliamka nikatoka mbio kwenda kufunua mtoto. Hata mapolisi walikuwa wamekataa nisifunue, lakini hasira nilikuwa nayo, nilisukuma polisi na nikafunua mtoto, kuangalia mtoto alikuwa wangu. Hihi nĩ kĩĩ kĩngĩtũma mũndũ ekĩre mũhũthia ũgwati ũrĩa ũronekana na maitho, na hihi nũ wagĩrĩirwo kuga ũrĩa mũrutwo agũikara cukuru? Mũrigo ũyũ wagĩrĩirwo nĩ kũigĩrĩrwo arĩa macorora nyũmba, tondũ hena nyũmba nyingĩ ikoragwo ciakĩtwo na mwako ũtarĩ mwega, no nĩ mathiaga kũu makoya kanyamũ kanini. Onao cibũ ma MCA aya contractor othe nĩ magĩrĩirwo gũtuĩka matuĩke a kũ gĩtũmi mwaka o wothe ũgĩakwo, they are supposed to be responsible. Ataramu a waki wa manyũmba maugĩte kũrĩ na ikĩro ciagĩrĩirwo kũrũmĩrĩrwo mũndũ angĩgakinya nĩ agwaka rũthingo na ũceke wa thingo cia cukuru ũyũ, indo iria irahũthĩrirwo kũwaka na mĩtũkĩ ya kũwaka ikuhete gĩcicio gĩa bundi wakomire wĩra-inĩ o rĩrĩ mwaka ũyũ wakagwo maitho-inĩ ma ũtongoria na mũingĩ o mũndũ wakĩyonagĩra na ũkĩrĩkia kwĩhanda kwa makĩria ma mĩaka 15. Ithuĩ tũtironaga tarĩ ũgwati tondũ tũronaga it is a strong building. So what we are seeing here is not even comprehensible. We don't understand who could have done this. Arĩa mahutĩtio marauga nĩ marahaũkire kuona gĩthimi kĩa mbeca iria marĩhaga gĩtingĩringithanio na rũthingo rũrũ. Mũciari nĩ ararikarikaga mũhuko thĩinĩ kwenjera ciringi ya gũtindĩka mũtũrĩre wa mwana wake cukuru. Pesa ndio yenye nimekuambia, pesa tunalipa pesa mingi per month, nalipa 3500 per month. Calculate per term ni pesa ngapi? Alafu ukiangalia shule yenyewe hatujui hizo pesa zinaenda wapi. Ndio masomo yako, lakini management hiyo ujenzi iko mbaya. Cukuru ũyũ ũrĩ ngumo ya gwĩka wega igeranio-inĩ na aciari marauga mbũkĩrĩra ici itiagĩrĩirwo kwerekerio kũrĩ ũrũgamĩrĩri wayo ũrĩa wĩyeheranĩtie na mateta ma gũtuĩka atĩ nĩ wahũthirie rĩendekithia rĩa aciari rĩa kwenda thingo cia cukuru ũyũ imũrĩkwo kerĩ. Nakuo mwena-inĩ wa aciari, thutha wa kũmenya thingo ciarĩ na gatithio na kũria ikinya rĩa naihenya rĩkinyũkio, hihi mũciari nĩ agĩrĩirwo kweheria mwana wake cukuru-inĩ ũcio? In case utapata nafasi ya kuingia kwa shule mtoto wako anasoma, hakikisha thibitisha mtoto wako analala wapi, kwa sababu kuna ile hali ya lapse, na hiyo ndio inafanya kwamba tunapoteza watoto wetu kiholela. Ona ni hau noho ngũmaraumu tondũ o mwaka ũcio matiakire kũringana na ũrĩa wagĩrĩire. Aciari arĩa morĩtwo nĩ ciana ciao merĩtwo atĩ mĩhang'o ya gũthũrima mĩĩrĩ ya ciana icio ĩkahanĩka kana gaka, ĩndĩ matirĩ maraheo mwerekera mũrũngĩrĩru wa marĩa makũrũmĩrĩra thutha ũcio. No ciũria tu hihi rĩmwe nĩ irio na mũcokia. Ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya ciana iria irahobanĩrio nĩ gĩkuũ cukuru-inĩ wa Precious Talent mwena wa Dagoretti ũgĩtanywo gũkanathiĩ na mbere mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa mocarĩ ĩno ya City. Hihi anja ya ciũria ici ya gũkorwo nĩ ngĩrarigĩrĩirie kaũndũ, no ĩndĩ kĩeha nĩ atĩ no ciũria iria itũraga ciũragio na itirĩ ciona anja. Ngĩribotera Inooro TV kuma mocarĩ-inĩ ya City gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.